Icera rito matura-ini matiganite ma Kangari kaunti-ini ya Murang'a. Ino niyo biceri iratutunga kanini na kanene makuite mitungi mari mihango-ini ya kwiyethera ona korwo no itata ria mai. Undu wa kiha kuri aikari aya ni ati tauni-ini ya Kangari ni kuri muberethi munene wa mai maria marutitwo mwena wa Kinyona na gutwarwo kiganda-ini kia iria kia New KCC mwena wa Githumo, no indio metagirira gutaha tumai turia turaitika haria muberethi uyu uturikiire. Mai maya Sumeno retie mai Nairobi. Kaithio turikari ha turanywa umbuthi ta uyu. Kaithio turi au. Ate damu ici rauta mai roretie na guku Nairobi. Thibitari haha ya irahero nginya atumia maraheo ciana gutire mai. Riu turi hakuhe kunyua maria maranyuo ni ng'ombe ta kuria guo tuonaga makinyua guo. Maundu marathi na mbere na guthukira aikari aya kuona rũĩ rwa Gatabua ruria mehokaga kumahe mai rurathie na mbere na kuhwa kuona mai maya nomo marahuthika urimi-ini migunda-ini iria iri ngurumo-ini cia rũĩ rũrũ. Twina thina wa mai muno guku. Pau mai ma me haha umwe no wa karuga ka thutha wakwa ri. Mai ma no mutunyuaga Kangari ino. Na waria marataha mai ma kwendia ni hindi kahua kao keruhite tondu mutungi wa lita 20 marendia gatagati ga ciringi 30 na 50. Na munju uria makorwo naguo. Na ha rugongo ni urona hena mboga cia cihuragwo ndawa hoguo. Kiugo ha mai ma no marehe murimu muru thiini wa area no itu. Na no twiyurie mai ma tureherwo mai mega tutiocoka kunyua mai ma to mena ndoro muno. Ndongerwa mai maya maingira haha siweji ciothe cia Kangari ciukaga igoka Gatabua no horo ucio gathikinya kwa ministry ya health ndongerwa haha mwana ake ni kuona gibau ki haha kumira ndaruire mbara yo tuyuka tukiga gibau iki ni ndwa ngari cia thambaga haha giko yani gucabua haha mai magathukio muno koguo history ya mai haha ni makoretwo mena giko muno. Riu aikari aya ni mahoete atongoria kuma kaunti-ini ino mamateithiririe na kumahe mai matheru niguo gwithema na kugumirwo ni mirimu iria yumanaga na mai ma giko. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a.